Ngatho mwiroreri wa Inooro TV nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrora ceceni ya Inooro ndĩhoke nĩ watindia oro wega na kiumia gĩaku nakĩo nĩ gĩkoretwo gĩkĩrĩ kĩega harĩa andũ maranjĩrire ndoka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ ndaga kũmageithia nĩ tũkũhĩtania andũ a kũrĩa Naivasha maranjĩrire he handũ hetagwo Karai Naivasha maracoka maranjĩra he kũndũ gwĩtagwo Mayera nĩ kũraihu no na kũndũ gwĩtagwo Eburu ĩhakanĩtie girigiri na Naivasha na andũ a kũu wothe maranjĩrire ndoka ndĩmageithie na maranjĩra ona woka ndũkariganĩrwo nĩ gũthiĩ kũgeithia mũndũ witũ ũkoragwo kuuĩta gũikua wa mboci kũrĩkũ kwao mũciĩ rĩu ikua ndakinyia ngeithi ciaku eroreria Inooro TV ndakinyia ngeithi cia andũ a Mayera na mawakiri ndakinyia ngeithi andũ a kũrĩa ngeithi cia andũ a kũrĩa gũgwĩtwo Mayera ninjĩ tagwo CPM Kĩhara wa Mwangi ũmũthĩ ndoka twarĩrĩrie watho wa ihiko na nĩ tũkwarĩrĩria ihiko ngũrani ihiko itiganĩte na mũno makĩria twarĩrĩrie kĩhiko gĩtagwo kĩa mabebe-inĩ nigetha tumenye we uhikite na uhiki ucio wa mabebe-inĩ ucio wa gukunga waya mundu agakunyitira wakiri Mburu wa Maciu atwiraga ni kihiko kiria Mayanga-inĩ ngũkũhikia nayo gacokia Mayanga ihikia na mukahikania na mugathie na mbere na guikarania no mutire mwathie kwiyandikithia handu ugwati wa kihiko ta kiu ni uriku andu aria mari thiini wa kihiko ta kiu mari na ihoto uguo niguo tugukorwo tukiareria muthenya wa umuthi na mundu ucio mutwiri Mayanga-inĩ ngũkũhikia na Mangai nĩ ũkũhikira twinake gũkũ thĩinĩ wa studio nĩgetha tũteithie kũrunga ndereti ĩyo tũrĩ na wakiri Mburu wa Maciu oro ũndũ ũmwe na wakiri Jane Ngetho arĩa megũtũteithĩrĩria mũno makĩria gũkorwo tũkĩrunga ndereti ĩyo mũthenya wa ũmũthĩ na to acio tũrĩ na ageni arĩa nao matũgeneire kuma kũndũ gũtiganĩte gũkũ thĩinĩ wa bũrũri mũrĩega karibuni sana thĩinĩ wa Inooro TV nĩ ngatho nawe mwĩroreri wa Inooro TV ũkĩrĩ mũgeni ũcio ũngĩ ũthiĩ na mbere nawe na gũtwĩrora angĩkorwo na kĩũria tũtũmĩre kuhitukira 22488 kana kũrĩa thĩinĩ wa Facebook menya kĩhoto gĩaku Kĩhara wa Mwangi na Inooro TV haya rĩu twambĩrĩrie mũndũ wa Mayanga-inĩ ngũkũhikia Mayanga ihikia wakiri Mburu wa Maciu nĩ kũrĩ watho kweri hihi ũraramata kĩhiko gĩkĩ kĩa Mayanga-inĩ ngũkũhikia na Mayanga ihikĩra nĩ wega mũno bona Kĩhara na itanamba gũcokia kĩũria kĩu ngwenda kũgeithia andũ arĩa maratũthikĩrĩria nyambĩrĩrie kũrĩa gwitũ Gĩtombo village thĩinĩ wa Komodai ward Gĩthũngũri sub county Kiambu county ona arĩa maratũthikĩrĩria thĩinĩ wa the other 47 counties nĩ njũĩ mũthikagĩrĩrio nĩ county ciothe ona arĩa me diaspora ndĩmera tũkĩte gũkũ nĩgetha tũrũme maũndũ maigana ũna tondũ gĩthomo nĩ kĩa bata ũrĩa ũhoro wa watho ũcio tũtaga wa marriage by cohabitation angĩ nĩ mawĩtaga trial marriage na mũhiki ũcio nĩ ũhiki very unique tondũ nĩ tũrona particularly Gen Z part of millennial nĩ marateng'era ũhiki ũcio mũno na ngwĩciria andũ gĩkũtũkĩra nĩ kũrĩa andũ mekĩte psychology marĩtwĩra tũrĩa mũrĩ metagwo kũmamoria nĩ kĩĩ gĩratũma andũ aitũ anini young people ma prefer ũhiki ũcio tũreta marriage by cohabitation ũngĩrwo kinya nĩ andũ amwe megũkũ studio na maratwĩrorera amwe mũndũ atũmĩtwo thoko akagũre indo agĩtiga ate kĩondo agĩka atĩa kĩhika mũthenya oro ũcio na angĩ nĩguo iga kũnyitĩrwo thĩ rĩngĩ nĩgetha wĩke atĩa ũkunge na koguo ana njũĩ tũgĩthiĩ na mbere no tũgũkĩrora mũhiki mangĩ tũkoragwo namo marĩa andũ maheagwo certificate no marriage by cohabitation ti atĩ no ũhiki tondũ igoti nĩro ndwandĩkĩtwo mawatho ma ũhiki makĩandĩkwo ndwandĩkĩtwo no nĩ kũroragwo he maũndũ marĩumĩra nĩ mwagĩa ciana nĩ mwagĩa na indo nĩ ngatho wakiri Jane rĩrĩa tũrore mohiki maya mangĩ tondũ ngwĩciria no gĩthikĩrĩria andũ makiuga ta rĩu kũrĩa gwitũ kũndũ gũgwĩtwo Mount Narok handũ hetagwo Meta njiguaga andũ makĩũrania Kĩhara nĩ ahikanirie makĩũria kana Kĩhara nĩ ahikanirie matiũragia Kĩhara ekire ũhiki mũthemba ũ moria kana Kĩhara nĩ agĩire na mũndũ koguo andũ aingĩ arĩa maragia rũthiomi rũrũ tũraria moĩ kũhikania nĩ gũkorwo wĩna mũirĩtu kana gũkorwo wĩna mwanake na mũkorwo nĩ mũikaranagia na maikara gũguo hakiri-inĩ ciao makĩmenyaga kĩu nĩ kĩhiko kĩhiko maitho-inĩ ma watho nĩ kĩrĩkũ na kwĩhiko mĩthemba mĩigana thengio mũno bona Kĩhara kĩhiko thĩinĩ wa watho nĩ kĩrĩ na watho wakĩo ũrĩa andũ magĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra na watho ũcio waimire kuma katiba ya 2010 nĩ yatũmire tũciare mawatho ma ũhoro wa kĩhiko twina Marriage Act 2014 na twina Matrimonial Properties Act riu ũndũ ũrĩa andũ mathiaga okorwo nĩ magũtigana rĩ ũrĩa mũkũgayana indo cia matrimony
icio cia kihiko iria monete thini wa kihiko koguo watho ucio no agirwo ni kurumirirwo muno na watho ucio ri ni ugite kwina uhiki mahiki maita matano ma mithemba itano hihi we ndurenda guthii kanitha guthii kuhikithanio kanitha urenda muhikithanio uhoro wa kinduire okorwo wi mumbaruhia wi mugikuyu wi muikamba mugeka kiuhiki uhikito ucio wa customary witagwo wa customary no hikito ucio ndwa andu matiaheagwo certificate tene no marriage act ino yumite ni yugite mahiki macio mothe ona macio magwikwo customary law maria mwekira mucii mwathi ona ko mutina ruta ati mburi ciothe mwathi ona ko ni agikuyu ndo maigaga ati gwikwo gutinio kiande ona ko mutitinitio kiande muthi muoe certificate na noguo turaiga okay kwino hiki ungi nyingi naguo wa kanitha angikorwo wi mundu urumagirira mutaratara wa kanitha wothe uria kuria uthiaga mukristiano hena opening ati muiritu na mwanake mangiendana tondu uhiki ukoragwo wi public uhiki ni wa community tondu na Bible ni yugite mwanake ni agatiga ithe na nyina athie kwi mutumia wake koguo andu ni mainvolvagwo koguo ri mugathie kanitha mugathie mukanyitithanio ni pastor ya wekuo tondu mapastor ni makoragwo mahetwo license cia kunyitithania kihiko angikorwo nduri wa kanitha na nduthia kanitha kuri andu makirio atheist na ki no ni mukwenda uhiki wanyu utwike recognized thini wa bururi naguo no muthie kwa AG kanona gwa county government nicio cietagwo civil marriage na ni mukuheo certificate kihiko kiu kingi ni geithiramu angikorwo wi muithiramu ona me uria mahikithanagia manyitithanagia muiritu na mwanake ti gender ne gender muiritu na mwanake ti kire same gender uhoro wa kiria kihiko gia Kenya gikoragwo gi kia opposite gender riu ukagithie na ku no kuheo certificate na kwina Hindu marriage na ni uhindi na me uria mekaga atia makinyitithanagia mauhiki mao no uhiki wa igithiramu na wa customary ukoragwo wi open ati muithiramu no ahikie atumiana na ke ucio wa customary riu onoko ni mugikuka kana ni mumbaru ya ora no ahikia andu atumia igana no mukuheo certificate ciothe mwathi kuria kwa AG kana muthie county government ni mukuheo certificate noguo niguo turaiga mweherere no horo wa cohabitation muthie na ni very easy ni mukuheo certificate ya kihiko tondu katiba na marriage act ni uhingurite njira iyo ni ngatho tuikirie ro hanini tugicokereria tuthiera mbere na ndereti ino Negatho mwirori wa Inoro TV twacokere thini wa ikereka ria keri ria tafara ya myakio tugia kumthenya wa muthi turariria uhoro wa ihiko mithemba ngurani na makiria muno tukirongoreria kihiko gitagwo gia cohabitation na nikio ngwirire ni kihiko ni gia tuikaranie ukawe tuikaranie na mugakiambia guikarania na mundu na mutiendaga kumenya na mugagithie na mbere wakiri buru wa mashua mitugo kana characteristics iria tungiuga unique na kihiko and especially muthemba uyu wa cohabitation tucoke turore ugwati uria uriho thini wa kihiko ta giki makiria hindi ya hakia ni hatuika kwina ndigano na kuri na indo twitaga matrimonial property angikorwo mutiri mweka uhiki othe mwire thini wa kihiko giki gia cohabitation ona ni hari uhoro wa kwaria about matrimonial property kana indo cia kihiko uhiki ucio ukoragwo very simple na njuge no ri wigoti ni redia rikarora henya kurigana me mawakiri mokete ukona makiugo uhoro wa sources of law na one of the sources of law ni kindu wetagwo precedent kana judicial interpretation makiuga tondu ni moka na maikarania na kwagia mahota kwa properties mahota kugia ciana society ni monaga muthuri na mutumia koguo o character iria koragwo na muhiki maya mangio nayo marriage by cohabitation ni koragwo na ki ni koragwo na right icio na ni turi koragwo na ni joy ni tukugia kamwe nyaga kiuga the right which you have in marriage ni tugirira mwagia kihiko na tukwarihia na jeni ni tuga wina right yetagwo ya conjugal rights jeni ni kuga kiria kigiragia nduri matwale mburi ngoiga githie uhikie mutumia kana ni marriage by cohabitation akume conjugal rights riu ni gwa gutwara mburi ci ni kurina mutumia onda kurugagira nyonju mutumia onda kurugagira wakinya ona ni wondiaga ni wewe huragira nguo ona rimwe ni akwiraga kinya wari oriri riu ukona ni hakorwo na tumaundu kaigua
waikara muno ngigatwara mburi iriku Icio. no kuri atumia igwa muthuri no ukoragwa githaira mutumia urenda tugali kwanyu ri ni etiri arata ni etiri andu a family ni uri umukenagia ni mutumia turomaga the proverbial woman uri ukagira tene akatugata family yake kogwa atumia ara maraturikiriria uri ungiona muthuri waku ndatwarite indo wiurie ni horeka atia tondu tutiendaga atumia akuheo ati uikaraga na mutumia wa runi no ri ungigia muno ni njikaga ki kogwo wina laiti ya konjuko laiti wina laiti rira mwagia kihiko ta kiu muri ona laiti ya mutumia no ahurire ritwa riaku na mwagia ciana no ihurire ritwa riaku tondu the father wa ona riria muragia na property no muhote kwandikwo mwi hamwe kogwo kihiko giki riria mwagia na kihiko tondu waigwa after 6 months ni githia gigatuika registered wina laiti ria ikoragwo hiko-ini ici ingi ciothe kiria mwikite no haria mutari muraheo karatari karoneka na ni toiga ungiigwa ni muikara mwaka umwe uigwa ni mukwenda kugera certificate iyo igoti ni rigwitikiritie na that certificate is recognized neguo wakiri Jane gwiciria ona handu haria harahana ta hakurehe ugwati muno ri ni muikara ona thutha wa mieri 6 ona thutha wa mwaka uyu kihiko gigitinandikithio piu mwatura uguo na kamuiste nginya ndagika ya mwisho hihi ni mwakinya hindi ya gutigana na twanona ona cira urathi goti-ini tugathikiria tukarumirira cira wari na andu anene muno no ukaigwa mundu ni erwo thutha wa miaka 2021 we ndurahikitio ni mundu urari girlfriend yake ona ko miaka yo nginya ni mugite ciana nake no ru ugwati urokira na kiuria kiria njuritio ni andu ingi na guku barabara wakiri Jane ni gukorwo muthuri ni ahuruka kana mutumia ni ahuruka na ni wakinya ni hindi ya kugaya no kagaya ni ciana iria ciri thiini wa kihiko giki kana ni nginya we mutumia angikorwo gutiari na will no hatiri na iratathi rironania ni ndakuhikitie ndugu atuika no ciana ingigaya mutumia ri we okwirwo we wari hau yes no tutirakomenya ciana thakame niyo yake thengi muno Kihara ni undu kiuria kiu ni kironania ati ni maikaranitie wega na gutire mundu ukite gatagati-ini ao kakuga atiriri uyu ti mutumia wa muthuri uyu ni akua na mena ciana koguo ri kouja the public nira muonaga ati ni muthuri na mutumia koguo ri akorwo ndi gugukinya ati ni uhoro wa kugaya ri mundu uri ongi ukari kuga hita family moke kuga matiahikanitie no ti muthuri uyu maraikaranagia nake tondu muthuri uyu maraikaranagia nake ri niwe hihi mangituika ni matigana okay igoti-ini iga nda gwake ndirathia sleep over no korwo nginya hindi ya gukua ni maikara itagwo presumption of marriage ni hari presumption of marriage angikorwo murikaraga nyumba imwe angikorwo mutumia hihi ni oyete kibandi kia muthuri uyu ona korwo matiathiete kwa muthuri uyu ona korwo matiari na certificate igoti ni rikaga kindu gitagwo presumption of marriage na mutumia wakerwo ni wa mucio cio tondu andu ni maronaga ati ni maraikaranagia hamwe no riu kihiko kiu gia cohabitation ri ni kiratuma igoti ritinde rigithie uhoro wa kwenjera ni kwari uhiki na ni murona muragikomaga hamwe ona mwena ciana na ciana cituitwo okorwo ni tagi ugikuyu-ini ura mundu atuaga ithe wa muthuri nyina wa muthuri iyo rionanagia ati there is a presumption of marriage koguo gwikinya handu ta haha ati muthuri yakua ri mutumia no kugaya she has the first priority no riu andu uria kurenda kihonia kia uhoro wa cohabitation ni andu moe certificate neguo wakiri bromasho within ndagika igire nigetha tuikirie thina hahorokira nwi cohabitation ino ndinauga unge cohabitate na andu igana koguo no ukorwo mwina uria muikaraga nake muci uyu niwe no watwikire polygamous by nature yet hatiri mundu ono mwe gatagati kae othe mwina certificate nake hindi ugatwika nduriho andu ayo othe makabe na ndunandika wiru no urae na atumia ta atatu ana o handu wina mwana na hatiri ono mwe wina certificate maitho-ini ma watho kiko giki karorwo muthemba uriku that presumption of marriage yo igwa wakirije ya gwetani uria society kagatia ta ndungituika no kagwa kwa muthenya umwe woka ugani wi mutumia wakwa but ni ukirora gwatari mutumia ucio ni muikarite miaka iganona ona society mupasi imwonaga mwe muthuri na mutumia ni mugite ciana icio koguo rira muthuri ucio angihuruka ciana icio ciana right na mutumia ucio kugaya
kiria haria hakoragwo hena problem ni angikorwo muthuri ni arena mutumia mekite safe for marriage ni marekete hiki wa African Christian marriage ni marekete safe for marriage ungithie muthuri ucio ndari capacity ya kuhikia mundu ungi no iconic mainstay no ahote kuhikia just like a customary marriage angenda kuhikia tumia 5 come instead kugiritio ukorwo wi polygamous na ciana icio na tumia acio gikorwo ni muronekaga mwe husband and wife ona omena right ya gukorwo makiinherit rekei tugaikara tukaria na mundu getting the right person tondu andu marahikania ni undu wa circumstances ati ni twalire tugithie turagera handu turanyua gacuru takaria uhuru igaga manyuaga na mundu gitwara ira ndekora wi gwakwa no wahurira nguo hwaini nduri urainuka ukaigua riu uhiki ni wekiri atia no gugika nyamu yetagwo tene ndonaga ndu meka courtship mugari ukamenya mwiritu emurakaru behave atia mwanake we na mbeca akoragwo hana atia by the time you make that decision ya guikarania nikio na kinya twina ritine muno ya divorce tondu andu maracemania ro uguo tene andu ni mamenyanaga murahikania rugongo rumwe no riu urakora muracemania guko tauni-ini reke twike thuriga riu atumia marenda gwikwo gekaga due diligence tukigura mugunda ona muthuri ukimuhikira ugeka due diligence tali mugunda ureka atia tondu andu marahenania muno kaigua koiga nie ndi ama virgin no muhikania nake ni kuhikia gukana ihie ithatu cina nderu ciroiga ni weki reke twike due diligence ngatho wakiri mburu maciwa riu ndimwiraga nderirwo ni muthuri umwe mukuru indo ithatu citatengagirirwo na ni hari bata mundu kurora kindu kia mbere ni mugunda kindu gia keri ni ngari na kindu gia gatatu ni mutumia indo icio ithatu no cigucurie na thina muingi muno na muthuri ukiaga kurora na riu ni twagitarwo wega muno twerwo ngari njega iroragwo na ki na mileage ithiite mileage eigana atia mutumia wa hika tiga guikara muno era mundu muthie mucie akoti guthie mucie muyandikithie igia na certificate mileage iyo etanathie muno oro undu mwe na muthuri tuikirie turacokereria thutha wa kahinda gatari kuraya muno. Aya negatho mwirori wa Inooro TV ni twacokereria message cianyu ni ndiraciona and especially ado a cohabitation murajira muri ingi pio ando meirwo mandike wiro makiandika wiro ritwarigarwo ri kumwira mutanandika wiro abai muhikanie na ni wega ni undu woro ucio riu haha tuoe ciuria ciaria twina guku no nawe cia kwisho ratomba kuhitukira 22488 na kuria kwa menya kihoto gia kuthini wa Facebook kihara wa Mwangi Inooro TV ona cio no gukorwo ngirora twambiririe na aria meguku ritwa riaku kuria umite ucoke urie kiuria giaku. Amarizo makwa njitagwo Karori Ng'ang'a imite mwena wa Gatundu ya Muhuro. Thengio mawakiri kiuria giakwa ni tuge ni njikite ni hikanitie na ni njikite ni officiate few riu ndirenda kuhikania ni kuri limit ya ukoro ya kuhikania miaka na ti miaka ona miaka na bado ona mohiki maria ureka hena limit limit ke watho okay ya basi hau ne hega riu nyige ndwagike mohiki igana rimwe. Haya next ritwa riaku kiuria giaku na kuria ubite ndugariganirwo. Thengio muno na njokerie ngatho mawakiri maitu. Ritwa riakwa ni Mwaniki wa Ngatia kuma kundu gwetagwo Spiri Laikipia West. Ndina ciuria igiri kwenda kuria mawakiri na ihenya. Kia mbere rimwe kuri andu ringi monaga matikuhota officiate ka gwetha certificate magatengera kwa wakiri ringi makandika affidavit yoria kana binding no giko ne binding iri kwa hinda rigana atia kiuria kiu kingi wakiri ni atwira customary law ni etikiritie ringi mundu kuhikia atumia ingi yoria kana ni gwitikiritio atumia o kuhikira athuri makiria momo ugukite wega riu nwambia guthukia. Aya tuthie. Hamaritwa makwa ni Tabitha wa Irimu kuma mwena wa Limuru. Thengio mawakiri ni ugi ucio muratuhe umuthi. Kiuria giakwa ni mundu angikohabit ni twerwo after 6 months no register officially no heo certificate. What will ni prove iri kumufataraga nigetha kuonani ni tukoretwo twi hamwe for the 6 months. Na ihenya. Hari twajitagwo Kega wa Kamau kuma Kiambu na kiuria giakwa ni giki ringi he muiritu murahituka ukamugeithia ria mbere ria keri agoka akaingira gwaku akaregera kuo na weta muthuri ni urakena matunda mari urakiona kuu no ndurenda kumuhikia
angione ku register na nenda ku register ri wina haki ya kurega na ingi muikanetie makiria ma mwaka we wa muhikia ni undu wa matunda maria urona no ti ati ni undu wa wendo niwe waregeire ku haya njitagwo Mukami kuma mwena wa Mwihoko kiuria giakwa ni kigie kiu gikuritio kia affidavit after more sign affidavit then riu ni murenda kuya certificate ni ko backdate from the day you swore the affidavit kana eko take effect muthenya uyu mwa sign the certificate ni kuri ku backdate kihiko twahikanirie miaka 10 mihituku no to ndiraiguire na mundu ungira hau ni ndirenda gitu gituike nikio kiari kia mbere wakiri Jane na ye yatokerie guciokia muno hau ha affidavit ni ndimwire ati affidavit ti proof ya kihiko na nikio gwetikirio andu maikara 6 months mugathi muka register kihiko noguo woria ati kana no ku backdatewo uti backdateagwo uthiaga gukandikwo hindi yo mwathie niguo certificate ithiage kandikwo ona andu aria mathia kweruhia mahiki a maitu witu okoro matiathite matiahikite ni muonaga certificate cio ciumago hindi yo onoko mahikanitie 1920 naho haha hakuga ati he kiwango kia andu kuhikania okay oko ni miaka no muhaka uhikie mundu we 18 and above ungithi kuya mwana wa 16 15 yugutwarwo igoti-ini ni undu wa Sexual Offences Act ucio ni mwana na riu kihiko waingira kihiko gia certificate okoro ni gia Christian kana gia civil kana kia Hindu mahiki macio makoragwo ati ndukahikania ringi ndukahikia no ufujirio hikio na divorce no ungikienda guturo hikanagia ri no hikanie na kiria na customary law ya Gikuyu ukahikio uyu ugathie na ndio kuheo certificate ciothe ni megutuika atumia yaku na mwatigana ugakiringana kugira ya divorce ona riu divorce no muhaka muthie na that mwambe mu divorce muthie gotiria divorce uga ni twatigana na uyu nigetha muhote guthie oko ni matrimonial property kugayana igoti rigakuria uyu no uyu acio turio nao urwe tutiganie nake wakiri buru bacua gwiciria ni acokia most of the question no ndegwa mwanake ucio macho-ine ni igo horo wa kata moiritu ni aroka karara agikinya ni maria makagia mwana magatuika pregnant Ludi mwene tutige gwitua mburi ati ni gukokire ati ukakarara na ndiramwenda maundu maya wa mwenda no nginya wike atia no nginya ukorwo ni uramwenda na mwatu na ndangeri ku register muhiki atari no nginya muri murere kugo igoti ni ndaga no nginya mwike atia no igwo ngeri ku register no nginya ukorwo na witnesses kwa mutumia ndangeri ku register uhikie ki ewika he mundu uria kana wali twara affidavit no backdate o hindo mwadi tondu uhikiri wonekaga wali ku register kahinda kau koguo tuge yote ni call very sensitive to ni marenda kuona document ya kumera ma backdate no amberia kwira register commit crime ya fraud murucio ko yeka no uhikia wikuhikia uhikia ucio tugire safe marriage na Christian African Christian marriage duitikiritio kuhikia mutumia unge na tugire is a crime is a criminal offense etagwo baigame no uria nyonaga thuri magika mathiaga ukatwara mundu kali na mukayo certificate ugacoka koya mundu unge no nduwika atia ndukumuhikia umurikaraga nake no gutire mundu urugaga ni murata waku guthiete ni tuirio gutite ugeke atia koguo ni nyonaga men hau niho mahuraga mahotaga gwika atia kuherera watho-ini but ungirio huruke ciana iria muciarite na atumia acio ni beneficiaries na magiro kugaya indo ciaku mundu tangigaya ni mutumia uyu muciarite nake tondu riu kukionekaga aingirire kihiko kirari na ki girathia na mbere ni ngatho riu ni undu wa andu marakienda kumenya kana affidavit ni gucokio na thutha kiria kiri guteithia kumenya kana riria mwaikanirie ni rugano rwa either we wakua kana muthuri waku wakua ni hakandikwo hau mahikanirie mwaka wa 1970 niguo macemanirie na mwendo wake magigicoka makigia ciana ici nginya haria harikinya herwo no gwakinya mwaka wa 1998 makirathimirwo kihiki kiao kihiko kiao ndio rugo kamenyekana kihiko kiarathimirwo ri affidavit ro mwandikithitie mwaka uriku tugutirihera hau njitagwo Kihara wa Mwangi raria thayo ino ndereti no tuguthie nayo kuria thiini wa View Sasa ndio gukora program ino YouTube ndio kumikora na ku Facebook twaranirie unjire turathie na njira iriko asante sana.